Makiria ya miaka 10 mihituku gicunjĩ gĩkĩ mũgũnda kĩa eka 3 nĩ kĩaheanirwo nĩ Mũtigairĩ Njenga Karume arĩ ta njĩra ya kũnyitirĩra mbeũ njĩthĩ ya ihinda rĩu. Arĩa nao moire ũtana ũcio na makiuga nĩ makũhũra mata na njĩra ya kũhanda mĩtĩ, nyeki, mahũa, indo iria macokaga kwenderia ehĩtũkĩri na arĩa makinyĩrwo nĩ ngumo yao. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩmũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa taũni ĩno na njĩra ya kũihũria mĩtĩ na mahũa ma mĩthemba ngũrani, ũndũ ũrĩa ũgucagĩrĩria andũ aingĩ me kũraya. Itũ nĩ kũhanda mĩtĩ, mahũa, nyeki na maũndũ ma landscaping. Gĩkundi gĩkĩ kĩa green twakĩanjĩrĩirie 203 rĩu mwega tondũ tũtiarĩ na mbeca, nĩ kwanjia kũrogota mbegũ tũgĩcokanagĩrĩria tukihanda mĩtĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ nginya rĩrĩa tuonire rĩu mĩtĩ nĩ nenehire na tũtirĩ na thoko, tũgĩkora forester tukimwĩra twĩna mĩtĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ, nĩguo atũrehire gũkũ agĩtwĩra no tũtherie gũkũ kwarĩ gĩthaka, na hĩndĩ ĩyo twarĩ youth 203 tũkĩnyitana tũgĩtheria na tũkĩrehe indo citũ gũkũ, tukigana mũndũ portion yake rĩu nginya mũthenya wa ũmũthĩ no tũrathiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ, especially mĩtĩ ya indigenous na exotic. Hamwe na gũthaitĩra gĩthaku gĩa taũni ĩno, imwe ya mĩtĩ ĩno nĩ ĩhũthĩkaga na njĩra itiganĩte ta waki wa nyũmba, kũrehe ciĩruru mĩciĩ-inĩ na ohota ndawa kũrĩ arĩa mahũthagĩra ndawa cia ũndũire. Mũtĩ ũngĩ twĩnaguo wa Ũgĩkũyũ nĩguo ũyũ wĩtagwo mũiri no mũthĩga, nĩ mwega mũno na gũkinya magego, ta rĩu makwa nĩ magacu no matituraga tondũ nĩ hũthagĩra mahuti ma mũtĩ ũyũ, wĩtagwo Wabugia ugandhiensis. Mũtĩ ũngĩ nĩ ũyũ wĩtagwo mũkoe Syzygium guinensis, naguo nĩ mwega mũno, twana nĩ tũrĩaga ngoe, kana gakĩharwo karĩe ngoe ici, mũrimũ ũcio nĩ gũthira ũthiraga. Ũyũ nĩ indigenous, ũyũ rĩu nĩguo wa gũkũ gwitũ, nĩguo ũrĩagwo ngoe, nayo zambarau nĩ sister ũyũ nĩguo ũrĩagwo tũzambarau tũu twana tũrĩaga. Nayo nyeki to nyeki tu, o ta ũrĩa tũmenyithĩtio nĩ yũkaga na mĩthemba ngũrani. Nĩ tũkona nyeki ya mĩthemba yothe, nĩ tũkona nyeki ĩtagwo Kikuyu grass, nĩ tũkona nyeki ĩtagwo Pemba, nĩ tũkona nyeki ĩtagwo Madriva, tũgakona nyeki ĩtagwo Fast Farm, tũgakona nyeki ĩngĩ ĩretwo Arabica. Nyeki ĩtagwo Arabica ndona andũ aingĩ nĩ maramĩenda mũno tondũ nĩ matũkoragwo gũkũ gwitũ magatũa maenda nyeki ya Arabica, nĩ tũmahandagĩra na tũkamekĩra nginya maintenance. Kĩanjĩrĩria gĩkundi gĩkĩ gĩkĩrĩire ũhandi wa mĩtĩ ya ũthaka na ndawa, no rĩu nĩ manjĩtie gũkũria ona ya matunda. Rĩu rĩera rĩa gũkũ gũtirĩ mĩtĩ rĩtakũraga, tondũ ta rĩu ĩno nĩ mĩranda umĩte nayo Mĩrũ, ngĩũka ngĩmĩhanda na nĩ ĩrutagwo suckers nĩgetha ũkahota ũkamĩciarithania, na nona ndĩmĩciarithanĩtie no twendetie na nĩ ĩkũrĩte wega, koguo na mũndũ wĩ Kĩambu ũngĩenda kũhanda mũraa ndũgetigĩre, ũka nĩ tũgũkwenderia ũthiĩ ũhande na nĩ ũrakĩona ĩ healthy. Customer aingĩ arĩa maroka makanjũria atĩ wĩna mĩtĩ ĩrĩkũ ya matunda, koigua mũndũ anjĩra wĩna mũcungwa, wĩna mũbabaĩ, wĩna kĩndũ gĩtagwo avocado, wĩna apple, wĩna kĩndũ gĩtagwo passion fruit, ngamwĩra ndirĩ. Akĩnjĩra atĩ macio nĩmo ngwendaga. Ngĩambĩrĩria rĩu gwĩciria gũthiĩ ngĩcenjagia mahũa. Haya. Namo mahũa onamo nĩ mendagwo bacĩrĩru rĩrĩa wabanga kwanjia kũmahanda. Na waria makenagio nĩ mĩtĩ na no mende kũmĩhanda. Riũa rĩrĩ rĩtagwo plastic, mũthemba wa golden, no nĩ golden ĩrĩa njariĩ. Golden ĩno njariĩ tũmĩregaga cutting. Tũmĩrega cutting, harĩ ũndũ ũngĩmĩrenga no mĩthecerere ĩrege kũgwata yũme. Ũguo nĩ ĩrĩ gĩthomo kĩayo. Nĩ kũrĩ mĩigua na nĩ kũrĩ ĩtarĩ mĩigua. Nĩ tondũ ya white na green ndĩrĩ mĩigua, no ĩno nĩ ĩrĩ mĩigua, na nĩ harĩ ĩngĩ ke tũmahũa tũceke na no mũthemba wa Juranta kana ngũrũre. Nĩ harĩ bata mũndũ gũtaũkwo nĩ rĩera rĩa kũrĩa bangĩte kũhanda, kuona kwĩ mĩtĩ yendaga rĩera ihiũ na no kũrĩ ĩrĩa yendaga rĩera ihehu. Nĩ nyamba kũria mũndũ mĩtĩ ĩno yaku rĩ ũrathiĩ kũhanda mwena ũrĩkũ, nĩgetha ngahota gũkũ advice mũtĩ ũyũ no wĩke wega gũkũ, no wĩke wega gũkũ, tondũ nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩmwe ũngĩruta gũkũ tware ikamba-inĩ ĩtangĩkũra,
kwĩ mbegũ rĩngĩ tũrehagĩrwo ikamba-inĩ cigoka gũkũ twahanda tũmĩtĩ rĩ tũthiaga tondũ gũtirĩ na ũrugarĩ. Ta rĩu he mũtĩ wĩtagwo tamarind indica, andũ maũĩta mkwanjũ, it's very sour, ũkoragwo wĩ mũgagatu mũno. Nĩ tũmĩhandĩte no rĩu ĩyo ndingĩkũ advice ũhande gũkũ tondũ ndũngĩkũra. Rĩu ĩyo nĩyo ĩthiaga ikamba-inĩ. Nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩngĩ tũhandaga ĩthiaga nginya Isiolo, mũtĩ wĩtagwo Moringa aloe vera, it's very highly in medicinal. Rĩu nĩ tũ-adviceaga mũndũ na ũrĩa ũkũhanda mĩtĩ na spacing ya mĩtĩ ĩrĩa ũrenda kũhanda. Imwe cia ihĩngĩca iria macemanagia nacio nĩ ta wagi wa thoko, ũndũ ũrĩa ũtũmaga matigwo tu na ĩhĩtũkĩria arĩa wagũri tu. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmateithia kwĩgwatĩra mawĩra ma kũgemia kaunti ĩno, arĩ ta njĩra ya kũmahũra njeki na kũmahe gĩtũmi gĩa kuongerera mayũ. Wĩra ũyũ nĩ mwega tondũ nĩguo ciana ciakwa ithomaga naguo na nĩguo ũkoragwo ũndũgamĩrĩire. Rĩu kĩrĩa twĩna thĩna nakĩo, wĩra ũyũ nĩ ũthiĩte ũgathiĩ thĩ tondũ gũtirĩ na thoko ya mahũa. Thoko ya mahũa nĩ ĩthiĩte thĩ, gũtirĩ andũ maroka gũtũgũrĩra mahũa. Thirikari itũ ya kaunti itũ ya Kiambu gũtirĩ ĩtũinuaga na wĩra nĩ wĩra, no ũyũ nĩ wendaga ũkirĩrĩria, kuona hena gathabarĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa wahanda mĩtĩ o nginya rĩrĩa mĩtĩ ĩno ĩkamera na ĩkinye ya kwendio. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kwamba kwĩra youth mũno ona magĩũka wĩra-inĩ ũyũ, wĩra ũyũ nĩ ũrĩ challenges nyingĩ tondũ ti ũhande mbegũ ũmũthĩ rũciũ ũroke kwendia. So no mũhaka weterere nĩgetha kĩndũ kĩu kĩjaminate, ũtransfer nginya mũtĩ ũcio ũkinye handũ ha kwendio. Rĩu mũyuthi ũrĩa ũtarĩ wĩra nĩonganie mbegũ ehe mwaka ũmwe, uge ũraruta wĩra mwaka ũmwe ũtarĩ warĩhwo, no nawe returns nĩ ũgakena. Mohoro ma Njata TV, njĩtagwo Nancy Muthoni.